kurokire kieha rucini rwa umuthi na ni thutha wa ndeto ĩrĩa ĩrĩkirie gũkora ĩgĩtũnga a Kenya ya Mutumia mũirĩtu ũrĩa nĩ investor ũrĩa ũĩkaine ta Wanjiru na ũyũ nĩ mũhũri biacara na ũrĩa ũgĩkorirwo agĩtinangĩtio na kũgerwo ngero njũru mũno nĩ mũndũ wake kana partner wake. Ndeto ĩrĩa ĩgĩkorirwo ĩgĩkĩrutwo nĩ Damaris wa Dama Mobile Spares agĩkiuga atĩ Shiko nĩ arageretie gũkorwo agĩkĩmũkinyĩra maita maigana na on Facebook no ndanahota gwĩkorwo agĩkĩmũkinyĩra kana matinahota gũkorwo magĩkĩaranĩria hata ũkĩmenya hihi muoyo wake ũrakĩrĩ hatĩka-inĩ nĩ amũkwa ndagĩka ĩno nĩ mbica njũru, mbica ona cia kũmakania cia ũrĩa aragĩkorirwo agĩtemangwo ciara-inĩ ciake na moko-inĩ make nĩ mwendwa wake na agĩgũthomera ndũmĩrĩri ya Damaris wa Dama Mobile Spares agĩkorirwo agĩkĩruta rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ atĩ: My friend and investor Wanjiru, I pray God that you will come out alive. You have been looking for me through WhatsApp, but I told you to look for me physically. Since I can't trust stories that WhatsApp, I didn't know you are going through this. Why do this to Shiko? The pictures are horrible. Directorate of Criminal Investigations, DCI, no of women violence. Atumia Moinaku, let there be justice for Shiko. This is someone's daughter. Kiuga ati muratawe Wanjiru ona investor ni aragĩkorwo agĩkĩmũhoera Ngai na agĩkorwo agĩkĩmũririkana na agĩkorwo agĩkiuma gĩtanda-inĩ kĩrĩa arathi na mbere gũkorwo agĩkĩrigitĩrwo akĩrũa na muoyo wake kuona ni aragĩkoretwo agĩtemangĩtwo ũru na agagĩkorwo agĩkĩbleed na njĩra nene mũno makĩria. Agĩkiuga ati Florence ni arageretie gũkorwo agĩkinyĩra Dama through WhatsApp no ĩndĩ agĩkĩmwĩra amwethe nĩgetha magĩkorwo makĩonana kuona ndagĩkoragwo akĩhokete message cia WhatsApp no ndanagĩkorwo makĩonana atakũmenya hihi arakĩenda gũkorwo agĩkĩmwĩra maũndũ marĩa aragĩkorwo agĩkĩgerera kuona nĩ kũrerĩkana atĩ Florence kana Shiko atũri oĩkaine nĩ andũ aingĩ nĩ aragĩkoragwo agĩkĩgerera moritũ thĩinĩ wa mũciĩ wake gũkĩrĩkana rĩrĩ ti rita rĩa mbere partner wake gũgĩkorwo akĩmũgera ngero ta ĩno no ĩno nĩ rĩkĩtie gũgĩkorwo ĩkĩrĩ nditũ mũno makĩria kuona thaa ici arĩ thibitarĩ atakwĩigua akĩrũĩra muoyo wake. Na thutha ũcio andũ aingĩ fellow celebrities Kikuyu entertainment industry onayo kũringana na ũrĩa ĩgĩkorirwo ĩgĩkĩnyitwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno othe nĩ magĩkorirwo magĩkĩmaka ona aini magĩkiuga ũyũ ti ũndũ mwega ona hanini na mũndũ ndagĩbatiĩ gũgĩkorwo agĩgĩka mũndũ wendete gĩko ta gĩkĩ na ta mũndũ gwĩtwo Wangeci wa Kariuki ũkiuga we why now, why would you do that to a human? #justice for Shiko, I'm a broken woman, #end GBV together. Nake mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia akiuga why would one do such a thing to a person he loved? Guys, can one tell us what happened? I'm so sad. Na thutha ũcio Damaris ndanagĩkorwo akĩrĩa marĩgu kuona nĩ agĩkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ingĩ ana matũkũya ona arakarĩte nĩ ũndũ wa ndeto ĩno agĩkiuga ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ gũgĩkorwo ũgĩgĩthira na ta 1 hour ago nĩ agĩkorwo agĩkiuga say no to gender based violence GBV #justice for Shiko #office of the women rights advisor FIDA Kenya State Department for Gender Law Society of Kenya Office of the Women Rights Advisor #justice for Shiko. Women let's go for the love of women. Leta hiyo #justice for Shiko twende nalo. Ona kuhana ũguo Mutumia mũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Murang'a ũrĩa ũĩkaine ta Betty N Maina onake aihũirwo nĩ matũkũ ya ngoro-inĩ yake nĩ agĩgĩkorwo agĩkĩaria ona gũkorwo akĩenda kũhũranĩra kĩhoto kĩa mũirĩtu kuona Betty nĩ agĩkoretwo agĩkĩrũa ona kũhũrana na haki cia atumia arĩa magĩkoretwo makĩgerera magerio bara ona gũgĩkorwo makĩrĩ na heo mũno thĩinĩ wa ihiko ciao na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Betty Maina agĩkorwo agĩkĩruta. Gender based knows no sex. Gender-based knows no sex, race, tribe, and political boundaries and jurisdiction. We will stand to fight for both women and men. Please note, as the government plays its pivotal role to ensure victims get justice and prevent the crimes, most of the
perpetrators of this injustice are friends and family. We have a collective responsibility to promote morality in our society and advocate for both women and men to be protected from physical, emotional, sexual, and psychological violence. That notwithstanding, this gentleman must serve as an example to other perpetrators. Why chop your wife's fingers? Eo akiri ndumiriri iri ya women rep kana mutumia murugamiriri wa atumia thaini wa county ya Murang'a Betty N Maina agikorwo agikiruta agikiuga kihoto kia mundu wothe urakigerera maundu ma kihiko ni arabatara gugikorwo akiona kihoto na agikiuga mundurume urio urikitie gukorwo agikirenga ciara cia ciku uria ni partner wake ni agugikorwo agiserve ta example kuri arume aria makoretwo makinyanyasa atumia ao na hihi aria angi merigireire gukorwo magika undu uta uyu. Atumia magikionekana kuma na njira nene muno makiria nigetha gukorwo makiruirira kihoto gia ciku uria kwa ndagika ino ari thibitari-ini na kuona ni kuhonokio aragikorirwo agikihonokio ni undu wa maria aragikorirwo agikigerera magirigwo hihi mundu wendete mundu agimwika giko ta giki niki na gukirikana mundu uria ugikite giko giki ni murata wa aini ni murata ona watungatiri ona murata wa investors. Kirigwo hihi gitumi na kiene giake guikorwo agikiruta marakara make kuona na kumana na ndeto iria irikite gukorwo ikiuma ni ati kurerikana cikora gikorirwo agikimuria uhoro wake wigie ndugu na atumia angi kana na ahiki angi no hau na hau niho aragikorwo agikimuhithukira na gukorwo agikimutinangia aciara aciake itaukimenya hihi we woni waku ni uriku wigie ndumiriri ino na ota mutugo thutha wa ndumiriri ino iria korirwo ikirekererio ni Damarizwa Adama Mobile Spares gukorwo akirekereria arumiriri yake na Akenya maihurwo ni matuko ya matinaria marigu kuona ni matengererio thini wa comment section ota mutugo gukorwo ona makirurira kihoto gia mutumia wothe ona mundurume wothe hihi uria ungikorwo nake ni aragerera mathina ta maya thini wa kihiko giake na tukirora thini wa ndumiriri imwe kana ndumiriri imwe ciaria andu makorirwo magituma ni ta mundu gwitwo Rachel Tafaza akiuga very sad indeed. I have felt a sharp pain piercing through my heart. #justice for women. Lady Amwagi. So sad indeed. Ngai tuiguire tha ni amu kuri na thina muingi macaria wa Wairimu. Things are going out of hand slowly but God will take control. Nimeshanga. Mundu gwitwo Naomi Boro official aki nimeziona karibu ni faint we wili wa Judia. I really hate this. Acha mtoto wa wenyewe arudi kwao akiwa mzima vile ulimpata. Mundu gwitwo Joan Chuza. Very sad and painful. It's time for women to be respected. Acha kuwe funzo kwa other shameless men. #justice for women. Justice for Shiko. Pascaline Modhagawa, why do this to a woman whom you loved and a mother to your kids? May God heal Shiko and restore back her health in the kids. Justice for this woman and her kids. Mundu gwitwo Brown Richard Gojiri. Damarizwa Adama Mobile Spares. Just visit this lady where she is. It will play a bigger role in her healing. Karago Muraya mkiwa na Dama, you can protect and help this lady. Wagare Darwa gikiwa life lesson. When someone calls you, kindly listen to them. You could be their last hope. #justice for Shiko. Tugikiona ndumiriri nyingi ni andu magikiuga hihi andu ha gukorwo gikigera mundu ngerota ino nikaboki murekererie mungikia gukorwo hihi ni murakigwa na thini wa kihiko kianyu handu ha gukorwo ugikimugera ngerota ino na atumia makionania gukorwo makiri na maruru maingi kuona hari arume makoragwo makiona na makia gukorwo hihi makirumirira watho na makoeta kia ikinya thini wa moko mao tugatuma ndumiriri cia kuhana kwa na ihenya
kuri Florence Wanjiku na Ngai arokimuhonia ihinda-inĩ rĩrĩ aragikorwo agikihonia ironda thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, na kuri atumia na athuri hihi arĩa maragikorwo makigerera challenges kana mathĩna maingĩ thĩinĩ wa ihiko ciao, nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru mukorwo mukiaranĩria na hihi maũndũ marĩa mũrakigerera kana marĩa maragitũma mũhĩtanie, mũngĩona hihi matiragikorwo makiagĩrĩra kana mũtirakĩhota gukorwo mũkĩmasolve wega, nĩ kaba mũndũ athiĩ na njĩra yake handũ ha mũndũ hihi gukorwo akĩũrwo nĩ muoyo wake, ona kana hihi akĩrigĩrĩria thibitarĩ akĩrũa na kũhonokia muoyo wake. Macio nĩ mamwe ma marĩa tukiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka, na mũno makĩria kuma gũkũ guo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Maranga, nĩ ngatho.